Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka maũndũ maronekana magĩthiĩ na mbere kũritũha ona nĩ guoka kũrĩ what is happening around Bishop Ben Kiengei na makĩria ũrĩa akoretwo akĩanĩkwo nĩ arata ake ti kũrũria na ti matron wa JCM, but despite all this nĩ onanĩtie atĩ he's yet to give up, kuona nĩ akorwo akĩaria even after maũndũ gũkorwo makĩhiũha takĩ, akorwo agĩikia gabica gaka akĩonekana taria rita rĩa mbere kuma rĩrĩa aragĩkorirwo akĩanĩkwo through audio ĩno ĩrikĩte gũkũ online. Muthoni wa Kĩrumba, colleague and also a dear friend to Kiengei, no wakorwo akĩrũgama na Bishop Ben kĩroko gũgĩthererũka kũrĩa akorwo agĩpost this photo of Bishop and his wife akĩmwĩta my brother na kũmwĩra kũrĩ ona mũthenya no amũmĩrĩrie na kũmwĩra ona gũgĩthiaga atĩa kana atĩa gũtingĩaga kaũndũ kega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake, na Muthoni akorwo agĩtũmĩra Kiengei wendo mũingĩ mũno kuona itu rĩa nduma no rĩrũgamĩte igũrũ rĩa kĩongo gĩake. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa Muthoni gũkorwo akĩrũgama na colleague ũyũ wake, kuona rĩrĩa kũrũria was exposing Bishop Ben online, she stood with him, na Muthoni akĩonekana taera kũrũria agĩtige ũrĩa areka. Today after Kiengei gũkĩonio kanyoni wa ng'ethe for the first time, nĩ agĩkorwo akĩonia Muthoni atĩ nĩ aigua kĩrĩa akĩmwĩra na nĩ aona atĩ nĩma nĩ arũgama nake, na down the comment section ya Muthoni wa Kĩrumba niho Kiengei agĩkorwo akĩgwa, nonekana ta arageria ku address audio ĩno that was leaked mũthenya wa ira. Bishop akiuga akĩrĩ na mĩario mĩnini mũno shule ya Mungu, akĩrespond to comment ya Muthoni wa Kĩrumba atakĩrĩ na mĩario mĩingĩ, nake Muthoni akorwo akĩmũcokeria na kũmwĩra akorwo akĩhingũra maitho make matũ ona ndakariganĩrwo kũhingũra maniũrũ make. Ikĩrĩ ndeto iria irathiĩ na mbere na gũcaca gũkũ nenda-inĩ cikĩgie Bishop ũyũ wa kanitha wa JCM. Ndigũcitenderithia makĩria, make sure nĩ turn on your notification nĩguo hingo ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na wa next one.